Ruth wa mamu wandire gũkũ thĩ na mahĩtia na ũrĩa tũĩ arĩ mũtumia wa hau kabere wa mũini Martin wa Janet nĩ atiga macambĩki na followers ake na kĩmako kĩingĩ thutha wa ndeto iria agĩkorwo akĩanĩrĩra. Ndeto ĩno Ruth anĩrĩra yoka ndukũ nini thutha wa mũthuri wake wa hau gatene na ithe wa ciana ciake igĩrĩ Martin wa Janet gũkorwo agĩka ũhiki na gũtiga Ruth matawa-inĩ, kuona thengia wa erĩ acio gũkorwo nĩ aciari hamwe. Martin wa Janet ndakorirwo akĩnyita Ruth wa mamu ũgeni ta kũmuonia atĩ thengia wa maũndũ marĩa magĩkorirwo makĩhanĩka gatagatĩ wao, they are still family, na nĩ ũndũ wa marĩa mothe magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wa Ruth wa mamu, maũndũ kana challenges agĩkoretwo agĩtuonia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ruth wa mamu nĩ agĩkorwo akĩanĩrĩra ũndũ arauga nĩ ũramũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake thengia wa maũritũ marĩa makoretwo makĩmũnyita. Ruth wa mamu arauga nĩ aigĩte mĩbango similar to ĩrĩa Eddie Ndeto aigĩte, akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩhoya mũno na agakorwo akĩiga mĩbango ya gũkorwo akiuma Kenya kaimana na akorwo akĩrora bũrũri wa USA kũrĩa atanĩte gũkorwo akĩanjia mũtũrĩre wake werũ. Followers a Ruth wa mamu nĩ manyita ndeto ĩyo na gĩkeno kĩnene mũno na makorwo makĩmwendera mawega mũno angĩkorwo nĩ agũgĩkorwo agĩkinyanĩria ihoya rĩu rĩake rĩa kuma Kenya na akorwo akĩrora kũrĩa USA. Ruth wa mamu akwandĩkĩte akiuga USA is calling me, inbox imejaa SMS za watu wakiniuliza niko state gani soon. Followers a Ruth wa mamu roho nĩ mamũhũrĩra karũhĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo akĩrora mĩtugo yake gũkũ nenda-inĩ. Hau kabere nĩ agĩkoretwo akĩorotwo nĩ andũ mũno, nĩ ndeto agĩkoragwo agĩikia kũrĩa gwa TikTok na gũkũ Facebook, na Ruth wa mamu nĩ eyumĩririe na kwaria akiuga atĩ andĩkaga kana ekaga video icio nĩ ũndũ wa maũritũ marĩa aragerera. At some point nĩ agĩkoretwo akiuga atĩ nĩ arathumbũrwo mũno meciria nĩ ũndũ wa challenges iria ciomanire na kĩhiko gĩake kĩa hau gatene na nginya gũkorwo atakuona ciana ciake